Mĩciĩ itũ, tondũ mĩciĩ itũ nĩyo kĩhumo gitũ, na kwĩragwo na no ngwĩraga kaingĩ, ũngĩkanona mũndũ e haha ona kana mbere ya gĩcicio, ũmũrore wone mũndũ ũcio ti mũkenu, menya gwake ti kwega. Na angĩkorwo wĩna kĩũria kana woni, nĩ ndĩrakũhe kanya ga gũtũma. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, kana no ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũgerera Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthinji. Reke twake mĩciĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũhana atĩa, Purity? Gũtirĩ na ũru. Njiguaga hinya ngĩta mũtumia wa rika ta rĩaku rĩtwa rĩake rĩa kĩrĩa ta Purity. No nĩ njiguaga wega mũno ngĩhota gũgwĩta ta nyina wao. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo nyina wa Wambũi. Ĩĩ, nĩ rĩu karĩtagĩũka wega. Nyina Wambũi, wĩ mwega? Ĩ mũno. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Gatanga, itũra rĩtagwo Kĩgoro, na handũ hetagwo mũno Gĩacũkĩ, tondũ hoyo Gĩacũki nĩ ũndũ wa secondary school. Oh, Gĩacũkĩ. Ĩ, kũu nĩkuo gwitũ. Ĩĩ, kũu nyua maĩ, mũnyuaga ma ndaka-inĩ? Ĩ, tũnyuaga maĩ ma ndaka-inĩ. Ĩĩ. Ah, kaĩ atakĩrĩ wega ũguo, nĩkĩ wĩkaga hihi? Niĩ mũno mũno ndutaga wĩra wa MC. Andũ aingĩ manjũĩ ta MC. Nĩ njĩtagwo MC mohiki-inĩ kana mothoni-inĩ, na kũu nĩkuo nyonaga mweke mwega wa kwaranĩria na atumia, tondũ magongona-inĩ mau gũkoragwo na andũ a mĩthemba yothe, athuri akũrũ, anini, na rĩu nĩhotaga kwaranĩria nao othe me hamwe. Rĩu we wendaga gũtinithia keki kana gũtabarĩra maũndũ maya mangĩ? Mothe ũrĩa ingĩheo kũu. Kwagĩa ũhiki no ndinithie keki, no mũno mũno ngĩruta wĩra ũcio nyendaga gũtara mĩciĩ. Ũguo ngĩruta wĩra wa MC ndiũrutaga ta ũrĩa ũmenyeretwo. Ũkoragwo wĩ mweke wakwa wa gũtara mĩciĩ. Ndiga mũndũ akĩrenga keki ĩyo akerwo atĩrĩrĩ, ta he mũthuri waku tuone ũrĩa ũrĩmũheaga gĩa kũrĩa. Ĩĩ, na mũno niĩ ndimeraga ũguo. Ndĩmeraga matinie keki ĩyo magĩtuonagia ũnyitanĩru wao, tondũ no uge nĩ ũrenda kuonania ũrĩa ũrĩmũheaga gĩa kũrĩa, no ũguo tiguo ũrĩka. Ũrĩkaga. Ũrĩkaga, no twendaga ũtinie mũkĩonania kũnyitanĩra kwanyu thĩinĩ wa mũciĩ. Rĩu ndĩrenda tũingĩre mĩciĩ-inĩ itũ. Kũringana nawe, waikia ndurumeni yaku ya maitho, tondũ wana gĩthiĩ mohiki-inĩ maingĩ rĩ, nĩ ũcoka ũkona mohiki mo matharara? Maingĩ nĩ mathararaga mũno, tondũ mohiki ta rĩu tũrĩ ti mohiki maingĩ marahikanio magatũra. Na nĩkĩ hihi? Na wona warora mathĩna ma mĩciĩ marakorwo me tũthĩna tũngĩ tũnini mũno. Reke ngwĩre, andũ aingĩ nĩ magĩire rĩu na mawĩra maingĩ mũno marutaga. Rĩngĩ mũndũ nĩ wĩra wa kwandĩkwo, ũngĩ nĩ wa biacara, andũ magĩtuĩka mbicĩ mũno. Ũguo rĩngĩ mũndũ oraga nĩ kaũndũ kanini angĩonire wa kũmũtara arĩrio na agakuio hũthũ na mũciĩ ũcio ũthiĩ na no tondũ nĩ agire, ũgakora mũciĩ ũcio ndũnathiĩ na mbere. Na waikara thĩ ũgerie gwetha kĩrĩa kĩa ũninire, tondũ nĩ njikaraga thĩ nginya na atumia angĩ matigĩte ihiko, ũkaigua mũndũ wamũria, nĩkĩ gĩatũmire mũkinye hau mũtigane na mũthuri waku na mwekĩte nginya ũhiki kanitha-inĩ? Agagũtarĩria, agagũtarĩra, agagũtarĩra, ũkona nĩ tũ icio tũnini mũno twatũmire kĩhiko kĩu gĩthire. Kũringana nawe, no wone ta hihi maũndũ mothe andũ no mahote gũikara thĩ na maranĩrie? No mahote, no nĩ kũgĩaga hinya rĩngĩ na rĩngĩ, tondũ mũndũ twĩragwo kũhika nĩ gũtiga, na nĩguo andũ aingĩ mataragwo. No nokorwo nĩ kanitha-inĩ makĩgeria gũtarĩrio, makĩnyitithanio, meragwo mũirĩtu na mwanake matige, na kũngĩ akĩhĩta ona nĩ augaga atĩrĩ atĩ nĩ ngũtigana na angĩ othe. Ndakoragwo akĩmaanisha kana akĩendwo amaanishe gũtiga andũ, nĩ gũtigana na athuri arĩa ararĩ nao ngoro. Tondũ reke ngwĩre, mũndũ atanakinya kũhika e mũirĩtu mũnini nĩ ataraga akona, niĩ ngenda mũthuri ũhana ũũ, ingĩenda mũraihu, ingĩenda mũkuhĩ, ingĩenda ũtarĩ mũtungu mũno. No ũndũ ũcio ndũkoragwo ũkĩmenya mũthuri ũrĩa ũgatũngana nake wakinyĩrĩra ĩnji ya kũhika. Ũguo ahota gũkorera nĩ mwendana na mwanake, na tondũ nĩ wamwenda, hakiri iria ciaku cia mũthuri ũrĩa wendaga ikehera. Rĩu ũgekorera nĩ wahikio nĩ mũndũ ũrĩa mwagĩa ndũgũ, mwakinyĩra gũthondeka kĩhiko, no ndũneheria ũrĩa warĩ wa meciria. Meciria maku no mararirikana kanda ĩrĩa ndaihu njirũ. Ĩĩ, na gĩthũri kĩnene nĩ ũndũ wa security. Rĩu mau nĩ mamwe ma mathĩna. No mũhaka ũguo mataragĩrio wĩtĩkĩre gũtiga na gũtigana na angĩ othe arĩa marĩ meciria, nĩgetha ũyũ wagĩa nake waheo, tondũ twĩragwo kĩhiko kĩharagĩrĩrio nĩ Ngai. Ũyũ waheo nĩ Ngai, o njĩra ĩrĩa muonana na mwaikarania, wĩtĩkĩre kũnyita ũyũ waheo, ũthondeke harĩ we mũthuri ũrĩ. Nĩ twaingĩra mũciĩ, nĩ twambe maũndũ maya mothe, nĩ twakĩaranĩria, nĩ twendana, nĩ twathiĩ nginya kanitha-inĩ, nĩ twohithanio, nĩ twetĩkĩra gũikarania. Nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩcokaga gĩkarehe thĩna tũtingĩhota kwaranĩria na tũkahũgũkanĩra? Njĩraga andũ mũciĩ ũhana ngari ya matatũ. Ngari ya matatũ nĩ ĩkoragwo na ndereba na nĩ ĩrĩ ikanga, na nĩgetha ngari ĩyo ĩhote gũthiĩ wega na ĩkue abiria arĩa megũka makĩingĩraga, tondũ thutha wa kũingĩra kĩhiko nĩ mũkũrathimwo nginya na ciana, noguo nĩguo tũmahoyagĩra ona makĩhikania. Nĩgetha ngari ĩno ya matatũ ya kĩhiko ĩhote gũthiĩ na mbere, no mũhaka andũ aya erĩ makorwo magĩtwarana, na hangĩkorwo nĩ harĩ ũtegwĩtĩkĩra ũrĩa ũngĩ. Kĩhiko kĩu gĩtingĩthiĩ hanene. Nũĩ ngari ĩyo ya matatũ ĩngĩthiĩ ona yũre matawa nĩ kwagĩa thĩna, tondũ kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩkinya gũkorwo kũrĩ Kũrĩ ũtukũ. Ũtukũ. Rĩu ũguo ngari ĩyo no ĩrũgamire ĩngĩkorwo ndĩrĩ na mĩrukĩ mĩiganu. Ũguo nĩ kuga ngari ĩyo no ĩrĩrehe kĩ mathĩna. Ũguo kĩhiko kĩendaga gĩkuo tarĩ ngari ya matatũ. No mũhaka inyuothe, ndereba na ikanga, mwĩtĩkĩre gũthikanĩrĩria na kũiguana, na nĩgetha nginya arĩa mũrakua rĩ, mũmakinyie kũrĩa Na mũramatwara. Ndaiguaga gweta ũhoro wa ikanga na ndereba, na ndona ndereba tiwe ũtwaraga ngari, ĩtwaragwo nĩ ikanga. Nĩrĩraga nĩ tũthiĩ. Ndereba ndangĩkũra atarĩ arerwo nĩ ikanga. Karĩ ikanga rĩkoragwo na hinya? Ikanga nĩ rĩ hinya kwĩ ndereba. Haha mũciĩ-inĩ nũ? Haha mũciĩ-inĩ nũ? Gũthiaga Ikanga? atĩrĩrĩ, reke ngũtarĩrie. Ngari mũno mũno menye ona akĩragwo nĩ tũthiĩ kũra, ngari ĩngĩgĩa na accident mũno kũburimagwo ndereba, na ndereba thĩinĩ wa kĩhiko nĩ mũthuri. Na ngari ĩyo ĩngĩthiĩ ũkwĩrĩtwo nĩ ndereba nĩ ikanga, coka coka thutha hanini, ĩrike mũtaro, thĩna ũrĩa mũnene ũkuoneka hau ũrĩcokagĩrĩrio ndereba. Egũcokagia mũtaro katarĩ na maitho, no hatirĩkinyĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha acokie thutha nginya hau acokirie rĩ, hacangĩirwo haigana atĩa nĩ ikanga rĩrĩa mauma na Mwĩraga ũka tu, ũka tu. Ĩ rĩu ũramwĩra coka mwena waku wa ũmotho, coka mwena ũyũ ũngĩ. Ũngĩkorwo ndĩrarorwo irima wega, ngari ĩno no ĩkũingĩra kĩ mũtaro. No mũno kũrĩcokererio mwena wa ndereba. Na hau nĩho kĩhiko kĩna thĩna mũno gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia. Haya, rĩu gũkĩrĩ maũndũ arũme marathiĩ mageka na kũu nja maratũma atumia ao manyararwo, nĩ ta marĩkũ hihi? Mamwe, athuri aingĩ, ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya, tondũ rĩu niĩ ndĩna mĩaka mĩingaingĩ, ndĩ mũtumia mũkũrũ rĩu, inyuĩ mwĩ ciana ciakwa, ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya kana ngarora ngona nĩ atĩrĩrĩ, kũingĩ kũingĩ ciana iria tũciarĩte, airĩtu na anake, nĩ tũmareraga na magathũka. Okorwo nĩ mwana wa mwanake, amenyerete mũciĩ ithe nĩwe ugaga ũguo, na rĩrĩa akagĩa mũtumia wake, na athuri arĩa ana hau kabere na arĩa akũrakũrũ maretaga atumia rĩtwa rĩngĩ rĩhana matharau, aka. Na tondũ nĩ akorire cũwe na nyina magĩtwo rĩtwa rĩu, rĩu ndakuaga mũirĩtu ũyũ aheo. Ona mwageri kũmũtarĩria kanitha-inĩ, ũyũ nĩ mwendwa waku, ndanyitaga ũguo. Amũnyitaga na kiugo kĩrĩa aiguĩte kwĩ gukawe kana kũrĩ ithe atĩ nĩ aka. Ũguo ndarĩ hĩndĩ onaga bata wa kũmũhe gĩtĩo, tondũ tene mũtumia ataragwo tarĩ indo iria cina mũthuri. Mũndũ agĩtarĩrwo tonga, waiguaga agĩtarĩrwo ng'ombe mĩrongo igana ũna, mbũri, atumia. Mũtumia ataragwo ta property cia mũthuri. Noguo mwanake ũcio angĩaga gũkorwo acenjetio meciria macio, no mũhaka ekage maũndũ kaingĩ na kaingĩ mataranyitanĩra na kĩhiko, na maingĩ marĩturaga mũtumia. Rĩu ũgakora kĩhiko kĩu mũtumia kaingĩ, na reke ngwĩre, mĩciĩ ĩrĩa tũraikara ũmũthĩ, no ũkore mũtumia ndikaraga kĩhiko-inĩ kĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wakĩo nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩna bata nakĩo, no nĩ tondũ nĩ ndekorereire handũ itehota gũgĩtiga. Rĩu nĩ ndagĩire ciana, nĩ igimarire, nĩ inenehire, ndingĩhota gũgĩtiga, ũkangora o kũu. No ti ũrĩa atĩ njikarĩte wega, tondũ nĩ kwagire kĩndũ gĩa gĩtĩo. Rĩu mũthuri ndikaraga nake nĩ kũmwenda, no nĩ tondũ ciana ici ndithiĩ rĩ, anake nĩ marehire atumia kũu rĩ, airĩtu nĩ mahikire rĩ, ngaikara na kwĩhinyĩrĩria, no ũndũ tu wa kũimana gĩtĩo. Ta twĩre ũrĩa mũndũ mũthuri angĩamba kuonia mũtumia wake gĩtĩo, nĩ ta maũndũ marĩkũ agĩrĩire gwĩka? Ũndũ wa mbere, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo na athuri na matiraũcenjia na ihenya, no twĩkwĩhoka nĩ megũcenjia o ũrĩa megũthiĩ magĩtaragĩrio, makĩhunjagĩrio na kiugo kĩa Ngai, tondũ athuri aingĩ moĩ gĩaka gĩtĩkagio kĩarara. Ũguo no ngĩgeri gũtinda ũkĩmũtarĩria kaũndũ kana ũkĩmwĩra, oĩ gĩaka gĩtĩkagio gĩeka atĩa? Kĩarara. Ta rĩu he mũthuri ũmwe heanaga mũno ũhoro wake. Ngaiga atĩ mũthuri ũcio amenyerete gũikagia ciugo o ũguo cia gũtura mũtumia wake, na mũthenya ũmwe nĩ akinyire handũ agĩkora mũtumia wake ekĩrĩte tũirio twa tũrigũ akĩrĩa. Akĩra mũtumia wake, ona matiacongoiranĩte na matiamenanĩte, no tondũ nĩ amenyerire kwaria maũndũ ta macio o ma kũmũturithia turĩ, akĩmwĩra, "Thiĩ na mbere kũrĩa, niĩ ndamba gũthiĩ gwĩthamba, tondũ atumia mũrĩaga ta ngũ ta ngũrwe." Haya. Rĩu nake mũtumia ũcio eragwo hĩndĩ ĩrĩa maumagarire magĩthiĩ kwa mwanake gũcera, athire akĩrũgama handũ harĩ kiugũ kĩa ngũrwe. Akĩrwo, "Nĩ kĩĩ we ũrũgamire hau ko ũtarĩ wona ngũrwe?" Rĩu mwanake ona ndararirikana, mũthuri ndararirikana ciugo iria amwĩrĩte, no tondũ nĩ ciamũturire na wamwĩra ũguo mbere ya ciana ciake, nĩ aiguire ruo mũno. Na akora ngũrwe kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩrurumũka, akĩmũri, "Nĩkĩ wĩroreire ngũrwe ũguo? Nĩ tũrĩkĩingĩra nyũmba." Na mathi kwa mathainirwo, amwĩrire, "Ndĩroreire ũrĩa nyũkwa arĩa arĩaga." Hayaĩ. Tondũ ndwakĩmwĩrĩte nĩwe waugĩte Atumia. na mamu wanyu akĩrĩ o mũtumia. Mwathani. Rĩu ũguo ciugo nĩ ikwenda kũmenyererwo, tondũ mũtumia ũcio mathainĩ rũ angĩaiguire mũirĩtu ũcio aria ũguo, ekuona e mũtũrĩku na nĩ arumirwo na rũtuĩke rũga. Rũgano. No korwo kĩenjerwo kiugo kĩu harĩa kĩaumĩte, ndũngĩkena onawe wĩrĩtwo ũguo. Nĩ kiugo gĩaikara gĩkĩmũkeraga ngoro, akarigwo agakĩrutĩra kũ. Ĩ na atumia ũrĩa maikagia ciugo, nawe wĩ mũthuri ũkarigwo kana no ũrĩa wahikĩtie we. Ũguo hau nĩho hena thĩna ũrĩa mũnene, tondũ o ta ũrĩa tũkugĩte, mũthuri e ndereba, ikanga onarĩo no rĩtũme ngari ĩingĩre kĩ? Irima. Na tugire ikanga nĩ mũtumia. No rĩtũme ĩingĩre irima, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ngari ĩno ĩgĩthiĩ, athuri ũrĩa twĩtĩkĩtie kana ũrĩa tũthomaga nginya ibuku rĩa Ngai, athuri mombĩtwo na ndoro. Twĩtĩkanĩrie ũguo, nĩ njũĩ nĩ ũthomaga kĩrĩkanĩro. Mombĩtwo na ndoro, ũguo mũthuri ona wona arũgamĩte nĩ ndoro theri. Noguo mũthuri angĩkorwo nĩ mathĩna maingĩ gwake mũciĩ, nĩ mamwagithagia hinya na ihenya, no mũtumia twĩragwo mbĩtwo ĩkĩ e ihĩndĩ. Ũguo nĩ ngwenda indo ici cierĩ ũngĩciga handũ he mbura kana handũ he riũa, nĩ ũkuona nĩkĩ gĩkũhinyĩrĩrĩka. Koguo mũthuri no ategwo raithi mũno gũkĩra mũtumia. No ategwo raithi mũno, na kaingĩ mũno athuri nĩ magũaga, na nĩ ndĩrera atumia kwanja aya nini, ĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mũthuri ũcio waheirwo, no mũnyitĩrĩre wega. Tamarĩrie hau rĩngĩ na ũcokere wega ũtĩtĩrithie atĩ mũthuri no agwe raithi mũno. No nĩ agũaga raithi. Athuri nĩ magũaga raithi mũno. Na nĩ tũringagĩrĩria nginya atumia. Kwĩragwo mũndũ ũgwĩtwo Adam aigwo gĩthaka, erirwo ahe nyamũ marĩtwa, no ndakenire nginya hĩndĩ ĩrĩa onire kĩ mũndũ ũkũmũkenia na mathiĩte kũhanana nake. Nake mũtumia agetĩkĩra atĩ warehirwo mũtũrĩre-inĩ wa mũthuri ũyũ tondũ ndarĩ na hinya, nĩgetha ũmũteithagie. Ũguo ciugo iria ũrĩrutaga rĩ, cigatuĩka ti cia kũmwagithia hinya. Ta rĩu gwĩ kaũndũ kamwe tu koru mũno gakoragwo na atumia, especially atumia a rika rĩakwa, arĩa athuri nĩ makinyĩrĩra mĩaka nĩ moka ritaya na matũraga mawĩra-inĩ. Rĩu mũthuri ũcio oka ndaramenyerete maica ma gũikara gĩcagi, na rĩu nĩoka arabatara niĩ ndĩmũrute macani-inĩ kũingĩragwo thaa cigana, ng'ombe tũkamaga atĩa, nĩgetha adapt maica ma kũndũ kũrĩkũ. No meragwo atumia acio mũthuri oka, tondũ ndatũraga kuo, rĩu naniĩ njenjagia meciria mangĩ, nĩ kwanjia kwĩrĩhĩria tũũndũ tũna anjĩkĩte tũrĩ ani tũrĩ anini, na kĩhiko kĩna thĩna mũno kĩa andũ akũrũ matekũiguana. Na kaingĩ kaingĩ ũgakora mũtumia ũcio ndarenda kũmũruma direct, no kaingĩ atũraga inaga atĩ angĩ maigaga nĩ agima no ti agi. Tũrĩmba tũrĩa tũinagwo twa. Ĩni, ũgakora mũtumia nĩ aigua kĩhingo nĩ kĩaringithio, ũguo nĩ amenya mũthuri nĩ gũka ekĩte atĩa. Okĩte. Okĩte. Rĩu anatiriwe kũinaga ona uma na ndereti ingĩauma nacio, no nĩ acenjia. Akaiga O atĩa? Rĩmwe akanjĩrĩria rwĩmbo rũu, angĩ moigaga nĩ agima no ti agima. Mũthee na stress nĩ hĩndĩ arainũka. Na ũndũ ũrĩa twĩna kĩeha naguo, twaria na andũ arĩa mekaga research, maratwĩra atĩ athuri arĩa makinyĩtie kuma 70 years gũthiĩ na mbere, tondũ hau harĩ atumia aingĩ mũno, reke ngwĩre, andigwa matigĩtwo nĩ athuri ao kuma mĩaka 70 gũthiĩ na kũu mbere, twĩragwo atĩ athuri acio makuaga kuma thaa 10. Nĩkĩ? Tondũ mũthuri ũcio oka mũciĩ, nĩwaigua rĩngĩ atũrĩte wĩra-inĩ Nairobi, Mombatha, kũrĩa kũngĩ, rĩu nĩ ainũka, arabatara kũnyitĩrĩrwo nĩ mũtumia ũrĩa waikarire kũu, tondũ kaingĩ ithuĩ atumia nĩ tũikaraga kũu mĩciĩ tũramata indo iria mũthuri arĩkaga atĩa? Arĩrehaga. Arĩrehaga. Ũgakorera rĩu mũthuri oka, mũtumia ũrĩa ũngĩ amũnyitĩrĩra nĩwe wamũmomora. Rĩu aikaraga mũciĩ na stress, athiĩ nayo mburoti rĩ, athuri arĩa akora kũu mburoti rĩ, nao matimũmenyerete, ũguo agĩũka o hau, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona athuri maikaraga mburoti mũng'etho. Monaga mũthuri ang'ethera o hau, mangĩmenya ndũratũire kũu, manjagia gũkũ discuss. Rĩu mũthuri ona athuri acio nĩ mekwaragia na akira, akinya nĩ makira rĩ, akagĩa na ũndũ wa gwĩciria, na hĩndĩ ĩrĩa aikara harĩ o atarĩ mũkenu rĩ, ageciria acoke na mũ Na mũciĩ. Acoka na mũciĩ nakuo akoraga rwĩmbo rũu. Akora rũrũ matu agima na ti agima. Ũguo mũthuri ũcio atinda na stress na akoma nacio. Rĩu ũnjĩre, mathaa macio mothe gũgĩthiĩ gũkinya 10, mũthuri agathiĩ. Rĩu atumia nĩ thimũ, thoguo thire gũkĩra thinacara thaa 1, ndakora ndarahi ona ndoĩ warahorire rĩ. Rĩu tũkera atumia, tondũ athuri marerwo nĩ ahũthũ, twĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra na twĩtĩkĩre kũmateithia, tondũ matirĩ na hinya ta ũrĩa twĩ naguo. Mũtumia eragwo nĩ akoragwo na kana arahe irio, agakorwo na iria rĩ riko, agakorwo nĩ arathiga kĩwaru na nĩ arathikĩrĩria na kũu nja, no mũthuri twĩragwo ndangĩhota maũndũ macio mo Mothe. Mothe. Na nĩkĩo angĩtua gwatũra rũkũ, no atũre rũkũ rũtungu mũno, tondũ meciria make mothe mathire kĩ? Me rũkũ-inĩ. Me rũkũ-inĩ. Ũguo tũgĩaka kĩhiko nĩ tũrendwo gĩtĩo. Na mũthuri ũcio waheirwo ũgerie ũrĩa ũkũmũteithia. Thengiũ mũno, nĩ ũratarĩria wega. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio na Purity wa mũciĩ kana nyina wa Mbũi, nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ arĩ ta mũtaaramu witũ, na ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa gũcaria gĩtĩo mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ gũthondeka tũrathondeka mĩciĩ itũ. Gĩtĩo gĩkĩ kĩngiuma kũ? Tũkũmenya nĩ ngũmũria ciũria iria ũkũnjũrĩtie, atĩ mũthuri wakwa ainũkaga e mũrĩu, akanuma, akanuma mbere ya ciana, ngwĩka atĩa, njũre kana njikare? Icio na ciũria iria ingĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũma. Ũngĩenda gũtũma kĩũria gĩaku ũtatũmĩte, namba itũ ya SMS nĩ 22488, kana ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji ũnyandĩkĩre kĩũria gĩaku kwĩ mũgeni na mũtaaramu ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Purity wa mũciĩ, na nĩ anjĩrire korwo nĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Gatanga. Ona inyuĩ andũ a Gatanga nĩ ngwenda mũnjĩre kana ngatha ĩno ya kwanyu nĩ mwĩraga ũguo ĩratwĩra hĩndĩ ĩno ĩgũkũ thĩinĩ wa studio. Haya, tũke rĩu ũhoro wa andũ anini, tondũ ningĩ kwĩna ihiko cia andũ anini ona citirĩ na itĩo. Icio na nĩcio ciina ũritũ ũrĩa mũingĩ mũno, ihiko icio cia andũ anini, tondũ ngwĩrire wa mbere, kwĩragwo kĩhiko nĩ gũtiga, ũtige mũthuri ũrĩa warĩ nake meciria-inĩ, nĩgetha ũhote kũnyitana na ũyũ wagĩa nake. Na wakora ta rĩu nĩ ũthikagĩrĩria he nyĩmbo cinagwo, ũkaigua he rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũndũ ũmwe akaiga atĩ we nĩwe ũtũmaga ndirikane anga ndaina. Atĩ etagwo George wa Njaro. Atĩ maũndũ mũtigaire marĩa ũnjĩkaga nĩmo matũmaga ndirikane kĩ? Ndaina. Ndaina. Ũkĩenda kũrũmia kĩhiko wega, no mũhaka ũriganĩrwo nĩ ndaina. Rĩu marĩ Rĩu ũhoro wa kũririkanaga atĩ korwo nĩ ndaina, irio itiarugagwo ũũ, korwo nĩ ndaina hatingĩthiaga ũũ. Nĩ wega mũtumia ũrĩa wĩ nake nyũmba ũriganĩrwo nĩ ũrĩa ndaina ekaga, nĩgetha woe mĩtugo yake na mũikarĩre wake, nĩgetha mũhotane. O ta airĩtu ũrĩa njugire, okorwo wendaga mũthuri mũraihu na rĩu nĩ mũkuhĩ, no mũhaka wĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra ũrĩa wona, na nĩgetha mũtwara. He ũndũ mũtumia angĩka mũthuri wake ariganagĩrwo nginya nĩ mbĩmbĩ ici kona kũu nja metaga mbĩmbĩ. Mũno mũno mũno. Njĩraga atumia atĩrĩrĩ, nĩ ndakwĩra mũthuri ombĩtwo e mũhũthũ, ndarĩ na hinya ta mũtumia. Nĩ wega kũrora mũthuri ũrĩa waheo nĩ Ngai ũhũthũ ũrĩa enaguo, tondũ ta rĩu njĩraga atumia, atumia aingĩ ona nĩ mahĩtanagĩria barabara-inĩ. Mũgũthiaga na mũtumia waku gũcera barabara-inĩ ũmũkuĩte na ngari. Njĩraga atumia arĩa njaragĩri, tondũ mũno nĩ a rũrĩrĩ rwakwa, mũtumia mũgĩkũyũ ndatunguhaga mũno, na mũno atunguha atunguhaga nda, tondũ twarutĩtwo gũkua ciondo. Rĩu gwĩkindĩra kũu nĩ kũrehaga thĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa akuĩtwo nĩ mũthuri we na ngari, mahota gũthiĩ makinye handũ na ndĩraririkana ona nĩ matawa makĩragia ngari hau, one mũthuri nĩ ehũgũra aikie nja, angĩona ũrĩa ũrahĩtũka hau nĩ mũndũ ũrathiĩ hiũrĩtie, hau nĩ hambagĩrĩria thĩna wa kĩhiko. Rĩu mũndũrũme No ndakehũgũre. kaigua mũtumia nĩ era mũthuri, njiga thĩ, nĩ ngũthi magũrũ, wĩrorere kĩrĩa ũrenda gwĩka atĩ na kĩona ndekuonete. Nĩ ũru mũndũrũme kwĩrorera, na nĩ nyonaga Rĩu ũndũ nĩho ũcio ndakwĩra ngari-inĩ. atĩrĩrĩ, ti ũru kwĩrorera. Ũngĩona nĩ arerorera mũno rĩ, nowe ũkũgeri gũcenjia meciria ma mũthuri ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio. Ta rĩu he mũini wa rwĩmbo uga ũinaga akauga atĩrĩrĩ, atĩ marakwĩra ũnde ũhikie kĩ? Ũhikie figaiti, na acio nĩo marĩire. Kĩu no kĩũndũ gĩa kũhĩngĩca mũthuri, tondũ mũthuri ndendete kũhara. Andũ aya anini ndĩramera atĩrĩrĩ, ũngĩona mũthuri gwe handũ arenda gũcema, tiga kũraga kĩhiko kĩu, tondũ twĩragwo we no ũkorwo wĩtĩkĩtie Ngai na ihenya mũno wĩ mũtumia, no mũthuri nĩ aikaraga mũno angĩgetĩkia. Na hihi ũrendwo ũkamũgarũra, ndũngĩmũgarũra hatarĩ kũmwenda na kũmũnyitĩrĩra. Ũngĩona he handũ arathiĩte kwenda gũkĩra-rĩ, geria kũhingũra maitho, tondũ ngwĩrire mũtumia nĩ mũndũ mũgĩ. Ũrore harĩa mũthuri arenda kũrora nĩkĩ kĩho kĩnene. Tondũ ta rĩu njĩraga atumia atĩrĩ, tigai kũbabaicagwo akiuga arenda kĩhiki understanding. Mwĩre kĩhiki understanding kĩhana ta Tawe. Taniĩ. Na ũgerie gũcunga ũguo kĩhiki kĩu understanding aracema gĩikaraga, wanjie gũikara mũikarĩre ũcio. Na nĩ ndĩrenda airĩtu acio anini na ngamera, wona mũthuri ũcio hetwo nĩ Ngai, tondũ nĩwe waheirwo, ko no ũtare airĩtu arĩa othe mwaceraga nao kana arĩa muoyaine, ti othe mambahatikire makĩheo athuri. Aingĩ matirĩ. We waheirwo, ĩtĩkĩra kuoya nĩ kĩndũ kĩa bata, na korwo no ũmenye ũngĩtarĩrio nĩ arĩa aingĩ matigĩte ihiko, kana ũtarĩrio nĩ arĩa aingĩ matigĩtwo nĩ athuri, nĩguo ũngĩgĩa na kũmenya atĩ wĩna kĩndũ kĩa bata. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, kĩraga airĩtu acio, ũngĩona mũthuri waku he handũ aracema, ona mũhĩngĩce na rwĩmbo ta rũu, ona mwĩrage kaingĩ ũguo atĩ ũrĩa mũirĩtu wonaga ũrakomborire harĩa igũrũ ritũ, ũcio arĩire gĩtonga kĩarĩ na nyũmba ya ngoroba 8 ĩgĩthira. Athuri ti ataũkĩre nĩ tũũndũ na ihenya, ekwamba kũmaka, egũikagia maitho gwanjie gũkũria ko mũĩ. Ona no ũmwĩre maikaraga na tata wanyu, yamba gũcoka na thĩ hanini, maica mathiĩ na Nĩ ũhũthĩre wara na ũgĩ. Mũtumia arerwo agĩe na ũgĩ. Ta ta nyamũ ya thĩ. Ĩĩ. Nyamũ ya thĩ nĩ nyamũ njũgĩ mũno, na arerwo agĩe na ũgĩ ta ũcio. Ti ũgĩ wa ona agĩe ũgĩ wa maũndũ maya mangĩ rĩ, agĩe ũgĩ mũno wa kũiga gĩikaro kĩu aheirwo nĩ kĩ? Nĩ Nĩ Ngai. Ngai. Agacoka akerwo age ũru ta ndutura. Ũkĩaga ũru ta ndutura nĩ atĩrĩrĩ, ona tũũndũ tũrĩa ũrona ti twega rĩ, na tũũndũ tũrĩa ũrona nĩ tũraritũha rĩ, tondũ wĩna bata na gũtũria mũciĩ ũcio rĩ, ũtũkue no horere. Ta rĩu mũtumia angĩigua nĩ ũracera na hau kana he kairĩtu ũrona na hau, arũme maratwĩta mbĩmbĩ, nĩ ũrona mbĩmbĩ na hau rĩ, ta maka nĩ kũroraga na ndangĩkwarĩria agate mũciĩ wake nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Rĩu hau nĩho hena thĩna mũno, na ndakwĩra korwo no metĩkĩre, na ndakwĩra nĩ njaragia nao hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ wĩra wa MC ũhiki-inĩ kana ngathiĩ wĩra wa MC ũthoni-inĩ. Nĩ njaragia na atumia acio mũno, ngamera ona nĩ mataragĩrio na makerwo atĩrĩ, waingĩra kĩhiko-inĩ nĩ ta ũrĩa mũthaki wa mũbira aingĩraga kĩwanja, nĩ kũrĩ angĩ matigagwo na gũkũ nja matatonyete kĩ kĩharo, makwĩroragĩra tondũ o matiagĩire athuri ũkĩgĩa. Makwĩroragĩra ũgerie gũcenga mũbira ũrĩa ũtagĩrĩire, ũikio nja atonye. Na kwanja ũndũ ũrĩa ndacokire kuona, mũtumia aretĩĩra mũthuri wake kana mũthuri agetĩĩra mũtumia wake, no arĩa marenda mũtumia ũcio ũramena kana mũthuri ũcio ũramena nĩ aingĩ mũno. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ thweri, usidhani kimeoza, utupe kiokoto ushangae. Ĩĩ. Ta rĩu niĩ ndĩhũthĩre niĩ no korwo maina wa kĩmotho nĩ ataraga ndĩ mũtumia mũkũrũ mũno, no eragwo ndagathani ũguo anyonaga nĩguo ndĩ, no anjikie nja thiĩ kĩwango kĩngĩ akore ũrĩa nake wangucirie kũ marĩ o kuo. Marenda atumia ta rika rĩakwa. Nĩguo. Ĩ, makũrĩte o tani. Akore ũrĩa wangucirie rĩu ona ndahanire kuini. Mũtumia ũcio wĩ nake, reke ngwĩre, ũngĩthaka hanini, akweherere, oywo nĩ mũndũ ũngĩ nĩguo ngĩmaka mũthuri thire thire. Wahota kuona mũthuri ũyũ nĩ cubua, ũyũ ona nĩ anyuaga njohi, na reke ngwĩre, kũrĩ atumia aingĩ mũno morĩte kĩhiko-inĩ kĩao nĩ athuri kũnyua, na thutha wa gũtuĩria ũkona tarĩ mũtumia warĩ na gathĩna, tondũ wathiĩ mũtumia ũrĩa wacokire akĩgũrwo nĩ mũthuri ũcio nĩ acenjirie mũthuri ũcio na agĩtiga njo Njohi. Njohi. Nĩho ndakwĩra nĩ ũkwenda kwenjera ũtanakinya kuoha ngu. Kaĩ wagĩcheza ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna ngatha ĩno ya kuma kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Gatanga, na ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno rathiĩ na mbere ũgĩtũmaga gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndũmĩrĩri ici nĩ ngũcithoma na nĩndĩrakena mũno ĩyo tũtũmĩte yaku. Ũgũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, ũtũme ndũmĩrĩri yaku. Watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũmĩthoma oro rĩu nĩgetha cokie ciũria ciaku. Nĩ ndĩrona andũ mathiĩte na mbere gũtũma ciũria ciao, ta mũndũ ũgwĩtwo Nathaniel Gĩkonyo. Nathaniel Gĩkonyo aranjĩra geithia mũtarani ũcio mũno, mũhiano ũcio wa kĩhiko na ngari ya matatũ nĩ wanjoya mũno, tondũ nĩ mamakanga na ndereba mangĩaga kũiguana wĩra ndũngĩrutĩka, ona mũciĩ ũngĩrekererio mũndũ ũmwe ndũngĩthiĩ wega. Thĩka twĩ hamwe mũno. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Nathaniel Gĩkonyo. Karirũ wa Mĩrĩmũini aranjĩra Njoroge mũtumia ũcio ena ciugo njega mũno na nĩ akinyĩre oro hau. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Joseph Kitheru Mpenda Yesu aranjĩra ũrĩa indifferences gatagatĩ ka couples icio ciagĩrĩire gũkorwo ikĩtwarwo gwĩ atĩ kana couples mahĩtania ciana nĩ itige kũmenya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kitheru Mpenda Yesu. Susan Gĩtau nake nĩ mũtarani, aranjĩra mũtarani wa mũciĩ ekuo ekuo mũno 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 mũno. Inĩ cigĩtongoria kaiga geithia mũtarani, karũgano ka ngũrwe nĩ kanjoya mũno, nĩ makĩhiko kĩngĩ gĩkuaga nĩ ũndũ wa kanua, na twĩ hamwe mũno. Ndĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Londiani. Reverend Mũirũrĩ aranjĩra ũcio mũtumia nĩ wa gwitũ na nĩ na twanacemania ũhiki-inĩ agĩtara andũ. Karanja thirwo kanjĩra geithia mũgeni witũ, show nĩ njega mũno, nĩ tũrathoma maũndũ maingĩ mũno, no ta ndeithĩrĩria ũrĩa ingĩhota gũikarania wega na nyaciara, in-laws, ingĩikarania nao atĩa wega, tondũ andũ aingĩ nĩ maratigana nĩ ũndũ wa nyaciara we kana nĩ ũndũ wa in-laws. Hau nĩguo. Tene tũraroraga thĩna ũrĩa mũnene wa mũciĩ harĩ mathainĩ ũũ, na kaingĩ na kaingĩ mathainĩ ũũ kwanza rĩu aya ndĩrenda kwaria mũno ũhoro wa ĩnji yakwa, tondũ nĩo mũno rĩu ndonyanĩte nao. Na rĩu nĩ inyuĩ mwĩna ciana hikanĩtie nacio? Nĩ ithuĩ rĩu twĩna anake arĩa maragĩa atumia na arĩa airĩtu ao marahika, na kaingĩ na kaingĩ ĩnji ĩno ũranyona, aingĩ aitũ matinakinyia kũgĩa ciana ikĩrĩte 4. Ũrĩa wĩna ciana nyingĩ nĩ 4. Aingĩ ona arĩa tũikaranĩtie nao itũra a ĩnji yakwa tũngĩtara me ciana ithatũ ithatũ ta niĩ. Na rĩu mwanake ũcio waku, tondũ nĩ atatũ tu wamarerire, ũmatuĩte o twana tũnini, noguo ciana tondũ ndũrĩ na nyingĩ, gũcirekia atĩ nĩ wacieheria harĩ we nĩ gũkoragwo na ũritũ. Ũguo ũgakora mathainũ ona mwanake ũyũ wake akinyire rĩu nĩ wa kũgĩa mũtumia, ndarĩ aretĩkĩra kũmũrekereria make mũciĩ na mũtumia wake. Ũkona maingĩra kĩhiko-inĩ. Mathainwo nĩ arenda gũtonya mũno maikaranagia atĩa meka nake mwanake ũyũ nĩ tondũ wa ũrĩa arerirwo na wendo mũingĩ no ciana itarĩ nyingĩ ona ta rĩu ũngĩkona ngũkũ igĩrĩ nĩ ikũhũna gũkĩra ngũkũ ikũmi nake mwanake ũyũ nĩ ũrĩa arerirwo na wendo mũingĩ nĩ aciari ake ndahotaga nake kũmeherera na ihenya hau hakagĩa na thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa kĩhiko ũndũ ũrĩa ũngĩ nake nginya mũciari wa mũirĩtu rĩu tiga mathainwo wa mwanake mathainwo wa mũirĩtu nake arera tũirĩtu tũtatũ twakwa nĩ tũtatũ nĩ wa mbũi na njeri na wa cuka nĩ tũtatũ ũgakora tũirĩtu tũu twakwa to ndarerire tũtatũ ndagĩire tũtatũ ngĩkinyia hau nako gũkarekereria gagake gĩikaro gĩake nĩ ndĩramũgucagucia na thutha na kaingĩ nĩ ũrĩkoraga mũirĩtu ũcio wakwa onoka gwakwa gũcera kaingĩ ndĩmuonagia mahĩtia ma kũrĩa ahikire ũguo ndakahota gũkindĩria gĩikaro kĩrĩa athire wega tondũ ndĩmuonagia wendo ũrĩa ndamwendete naguo tatabatarĩte nĩ kũhika na hau nĩho ndĩrauga nĩ kũrigwo mũno tondũ ona ingĩkorwo na maũndũ mothe na ngorwo na indo ciothe njetheire ciana icio o mao mandingĩmũhe mũtumia ka ndĩmũhe kĩ mũthuri nĩ twagĩrĩire arĩa twĩho rĩu mathainũ twĩtĩkĩre kũrekereria ciana ici ciake mũciĩ tondũ ti kĩhiko kĩmwe kana igĩrĩ imomoretwo nĩ aciari. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, aria ũhoro wa athuri arĩa matarenda kũruta wĩra no toro tamaka mũthuri atindaga na remote mũtumia nĩ ũrathiĩ gũthũkũma agoka hwaĩ-inĩ na mũthuri ũcio ndarenderwo kaũndũ na nĩekwenda heo nginya kĩndũ gĩa gũthiĩ hau mũng'etho. Acio nĩ aingĩ mũno na ndakwĩra nĩ njaragia na atumia aingĩ mũno na njĩraga mũtumia kon tũcemanie nawe wohete nguo ũgĩthiĩ ingĩgũthaitha na nĩ thaithaga ingĩ na magacicokia nyũmba tondũ wona waumagara wathiĩ nyonaga ta ũtanahonia tondũ mũthuri ũcio nĩ agĩrĩire kwenjerwo kĩrĩa gĩtũmaga akome tondũ aingĩ ona nĩ marutaga mawĩra rĩngĩ nĩ handũ athire ũndũ ũrĩa ekaga ũkĩgwa rĩngĩ nĩ gũthiĩ athire indo ciake arĩ nacio igĩthira athirĩte kuma meciria tondũ ũngĩona mũndũ ũrakoma ti kuga areretwo atũrĩte toro tondũ ti aciari aingĩ mareraga mwana mamuonetie o gũkoma tu aingĩ nĩ mamuonagia kũruta tũwĩra ũgakorera rĩngĩ mũndũ ũyũ wakũhikirie tondũ ndĩna ma ndakũhikĩtie ũmuonete atindaga aikaire thĩ akũhikĩtie e tũndũ rĩngĩ ekaga kamwe kana karĩa kangĩ nĩ wega ũtanakinya nĩ watua itua rĩmwe kana rĩrĩa rĩngĩ wambĩrĩrie kwenda kwenjera na nĩkĩo twĩho matũhũthĩre nĩgetha mũndũ ũyũ tondũ nĩ akoma ambĩrĩrie kwanjia kũmenyeka thĩna wake tondũ akorwo ti kũrĩo atũraga e mũrĩu na ti ndawa anyuĩte mũndũ nomo ndangĩkoma ũguo no mũhaka akorwo ena gathĩna. Njoroge thengiũ nĩ ũndũ wa show yanyu ndeithia mũno nĩ ũyũ nĩ mwaka wakwa wa gatatũ kĩhiko-inĩ ithuĩ tũrarĩ wĩra-inĩ ithuerĩ niĩ na mũthuri wakwa na tũrendanĩte mũno hĩndĩ ĩyo tũrarĩ wĩra no niĩ ndagĩire mwana na mwana wakwa akĩrwara ngĩtigĩtĩka no nginya ndige wĩra rĩu rĩ mweri ũcio ũrathiĩ ndĩramũkorire ena mbĩmbĩ njuge he was cheating on me. Rĩu ona gũtuĩka nĩ anjĩrire pole rĩ nĩ ta wendo ũrĩa ndarĩ naguo wathirire ndĩmũtige nduĩke single mother. Aca ndakagerie hau nĩ ngwĩrire nĩ thiaga wĩra wa MC wa ũhiki na njĩraga andũ gĩthomo kana institution ĩrĩa ĩheaga mũndũ certificate ya graduation mbere ya gũthoma no kĩhiko indo ici ingĩ no mũhaka ũthome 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 ũkinye 80 ũheo certificate ya class 8 ũthome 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 ũngĩkagĩa ya form 4 nĩ process nene mũno ũngĩgakinya atĩ nĩ waheo kĩrĩa na wekĩrwo thũmbĩ no ũhoro wa kĩhiko wambaga kũ graduate rĩu ndĩmũteithie atĩrĩrĩ rĩu agraduatire atanathoma rĩu nĩ hĩndĩ arika gĩthomo-inĩ gĩthomo kĩrĩa aragerera rĩ ndakatue itua atĩ nĩ mũciĩ kũmomora reke ngwĩre tondũ nĩ tũikaraga thĩ mũno na anake acio na airĩtu acio mũirĩtu ohete mĩrigo agathiĩ okorwo kwĩ mũndũ waragia ciugo ngũu thĩ biũ nĩ mũthuri agĩthaitha rĩngĩ mũirĩtu ũcio etĩkĩre gwĩka atĩa ũkona ihĩtia rĩngĩ ona ekire rĩ ti ta kwenda endire ingĩmũhoya tu kaba kũmũrekera na ndũkamũrekere rita rĩmwe tu tondũ kwĩragwo atĩ rwĩmbo rũrainwo atĩrĩrĩ atĩ kũnjũrio kũnjohera maita maigana kũu no ta gũtara maita ma gũcenjia mwana kĩ ũmuohere na tondũ nĩ akũhoya ũrekeri rĩ wĩtĩkĩre kũmuohera kuma hau rĩ wambĩrĩrie gwetha nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ gĩkĩ kĩratũma ndarathiaga nja mbere no rĩu nĩanjia gwĩka atĩa gũthiĩ nja wambĩrĩrie kwenjera nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩngĩ kana nĩwe warwaririe mwana hakiri ciaku ciothe ikĩgarũrũka kũrwari mwana nĩ ũndũ mũritũ mũno hakiri ciaku hihi ikĩgarũrũka onawe wendo ũrĩa warĩ naguo na mũthuri waku ũkĩnyihanyiha Haha gatagatĩ-inĩ ka ndwari yake ya mwana hakorwo harĩ ona sababu na nĩ ũkũmenya gĩtũmi. Haya, itanamba gũthiĩ Uhuru Park, reke ngũtigĩre kĩũria wĩciragie ũrĩa ũgũcokia. Niĩ hikĩte mĩaka 2 na mũthuri wakwa anumaga o ũguo tũhũ, njĩkaga maũndũ othe ũbataranagia mũciĩ ũgĩe thayũ na ndimũrumaga, na nĩ njiguaga ũru mũno, ndĩraigua ta ngũthiĩ. Wĩcirie ũrĩa ũgũkorwo watũcokeria kĩu. Nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, kũrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa gavana mwerũ kana gavana mũthure wa Nairobi, Mike Sonko. Reke tuone ũrĩa kũhana kũrĩa mwena wa Uhuru Park. Tupate na ustawi, amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda na tujenge taifa letu. Eneo wajibu wetu, Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Ee Mungu twaomba. Icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, kũrĩa kwĩrĩgĩrĩire gũkorwo na igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa gavana mwerũ, gavana mũthure wa Nairobi, Mike Sonko, na nona kũrĩ na atongoria makinyĩte kuo. Na ririkana tũgũkũrehagĩra ndereti kana ũhoro ũyũ wĩgiĩ kwĩhĩtithio kwa magavana marĩa mekwĩhĩtithio kũndũ guothe gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna magavana maingĩ megũkorwo makĩhĩtithio, na aruna akwa nĩo Michael Njenga na mũndũ gwĩtwo Ndiritu wa Ihũra maingĩra thaa 3 hĩndĩ ya kĩmũrĩ nĩgũkorwo makĩrongoreria mũno ũhoro ũcio wa kwĩhĩtithio kwa magavana. Ũcio gavana wa gũkũ Nairobi arĩ ũmwe wa arĩa marehĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ndũgaikare haraya, tũgũthiĩ kũrehera igongona rĩu na rĩrĩ na magongona mangĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa magavana megũkorwo makĩhĩtithio. Nĩ ndakorwo ndakũria kĩũria kĩa mũndũ ũcio arumagwo, mũtumia ũcio arumagwo rĩu nginya araigua ta egũthiĩ. Na maikaranĩtie mĩaka 2. 3, aiga 3. Mĩaka 3. Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩhiko kĩnini mũno gũtuĩka atĩ thutha wa mĩaka 3 nĩ hĩndĩ mwanjia kwaganĩra kĩene, nginya mũthuri arika gũkũrumaga mũthenya na ũngĩ, nĩ harĩ na gathĩna. Na nĩ agĩrĩire kwenja kwenjera atĩrĩrĩ, nĩgetha mũthuri ũyũ anjie kũnuma-rĩ, nĩ atĩa augaga na aingĩra mũciĩ ebihevaga atĩa, agerie kwenja nĩkĩ kĩratũma mũthuri ũyũ amũrumage o aingĩra nyũmba, tondũ ndanarumwo mweri wa mbere na ndanarumwo mweri wa kerĩ, nĩ mathiĩ nginya mĩaka 3. Mũthuri ũyũ ndagakorwo nĩ gũkinya akinyĩte handũ akanjĩrĩria kwĩrira, akĩremwo nĩ kweheria mũtumia ũyũ ngũkwĩrĩte ũgĩaga nake na meciria, tondũ mĩaka 3 mũtikinyĩte kũmenyana wega gwa gũtũma. By the way, gĩkĩ ona nĩkĩo kĩhinda kĩrĩa andũ makoragwo mena ndũgũ ĩrĩa nene mũno, na mũngĩtuĩka mwaritũhanĩra mĩaka 3, nĩ ngũrigwo mũngĩgakinyia mĩaka ta ithuĩ 35 gũkorwo kũhana atĩa. Ũguo nĩ agĩrĩire ambe owe ethe gĩtũmi gĩa gũtũma agĩũka kũrumana rĩ, na ciugo iria arumanaga rĩ cikoragwo ihana atĩa, nĩ ũrĩa hihi aranyona kana nĩ ũrĩa hihi aiguaga, wethe kĩrĩa kĩratũma arumane mbere. Tata hivyo, tondũ ngwĩciria nĩ rika rĩrĩa inini. Show iko, iko sawa. Naweza taka ni advice, mimi bwana yangu anashindanga akichati na madem, what can I do? Rĩrĩ rika rĩrĩ nini. Rĩu macio nĩmo ndĩmwĩrire. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndakambe njĩraga andũ mũtumia no ta mũtumia ũrĩa ũngĩ, na kũu mũthuri wake arathiĩ gũchati kana kwaria na airĩtu acio rĩ, no airĩtu take kana nĩ atumia take. Nĩ agĩrĩire gwetha atĩrĩrĩ, aya aragia nao rĩ, tondũ no korwo na ũrĩa aramwĩciria aragia nao gĩtũmi tikĩo. Na nĩ ndakũhe example, ndakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ mũtumia wonaga mũthuri nĩ aikia kĩongo nja wa ngari, akauma ngari, ona no aume ĩgĩthiaga, amũtige erore. Ũiru ũyũ wa ũtumia no ũthire na mũndũ amenye atĩ mũthuri no mũthuri nĩ wa ngoro hũthũ na no ekwĩrorera? Ndũngĩthira na ihenya mũno. Ndũngĩthira na ihenya mũno, tondũ kaingĩ kaingĩ rĩ, mũndũ wothe agĩa na mũthuri rĩ, kana mũthuri agĩa na mũtumia, nĩ amũtuaga tarĩ kĩndũ gĩake. Na nĩho ngwĩrire ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ okorwo nĩ taniĩ ndĩ wa mũciĩ wa maina wa kĩmotho rĩ, nĩ kũrĩ angĩ ona ĩnji yakwa matarĩ na athuri mangĩenda gũkorwo harĩa ndĩ ũmũthĩ. Ũguo rĩ, ndige kũnyita ũguo ritũ, njĩtĩkĩre atĩ nĩ atĩa ndĩrĩkaga nĩgetha mũthuri ũyũ aiganagĩre nani. Haya, niĩ ndĩna mĩaka 25 na Na nĩ ehe ngwĩciria nĩ twakorwo twathoma kĩrĩa kĩhana ũguo. Atumia arĩa mena mawĩra na mbeca ciao, ũngĩmatara atĩa? Tondũ mbeca nĩ irathũkia mĩciĩ, tũgwĩka atĩa tondũ matitũheaga gĩtĩo? Ũyũ nĩ Kabũi eri Muru, ũyũ nĩ mũthuri, nĩ Kabũĩ eri Muru. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, okorwo kwĩna kĩndũ kĩ bata ti maica-inĩ maya tumo nini, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona thĩna ta andũ maratigana marĩ akũrũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna ciana cigana tawe. Mũciĩ ũcio ũkoragwo na thĩna rĩu nginya gwĩ ciana icio. Ambe amenye atĩrĩrĩ, ona wakorwo na mbeca nyingĩ atĩa, kĩhiko gĩaku nĩ kĩrabatara kũrũgama. Na nĩ ũbatarĩte kũmenya atĩ mũthuri ũyũ waku ndwamũgĩire mũringithanĩtie mbeca na biacara iria mwarutaga kana wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo. Wamũgĩaga e mũthuri ũrabatara ũmũhe gĩtĩo, na ndũgatare wĩna mbia cigana kana wĩ taito irĩkũ, tondũ nĩwe werutĩire ũkĩhika rĩ, na nĩwe werutĩire ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ũtuĩke ikanga. No mũhaka wĩtĩkĩre nĩgetha kĩhiko kĩu kĩrũgame, tondũ kĩngĩtuĩka nĩ mbeca ũkuona ci igũrũ rĩa mũthuri rĩ, nĩma ĩyo ngari ndĩthiĩ andũ na gũtirĩ thĩna ta ngari ĩkũnyitĩte rũgendo, tondũ already mũtinanjia kũima na gĩtĩo mũtahikanĩtie. Ũguo ngari ĩyo nĩ ĩkũnyitĩte kĩ thabarĩ, gũtirĩ thĩna ta ngari ĩkũnyitĩte thabarĩ ĩno ya kĩhiko. Ngwĩrire nĩ ta matatũ ĩkinyĩte handũ ĩkarũgama kana ĩgakinya handũ ndereba no one ngari ĩno ona ndeka atĩa no ĩkũgũthana na rori ici ciũkĩte, na rori icio rĩngĩ nĩcio mbia ere ikangoka ũka mwena ũyũ tũgũthithie ngari ĩthire tume kũu. Nĩkuo gũtigana gwa kĩhiko. Ũguo nĩ wega mũrore maũndũ marĩa me mbere, kana nĩ mbeca kana nĩ kĩ cingĩtũma kĩhiko kĩanyu gĩthire. Ndĩngĩi tondũ niĩ wakwa augaga atĩ ndĩrĩ nĩ ndĩrĩ nĩ ndĩrĩ nĩ ndĩrĩ nĩ ndĩrombana na ndĩ wa biacara, rĩu ndĩ mũnogu, tondũ nĩ to nĩ kuma Gĩthũrai 45. Ũcio nĩguo ngwĩrire thĩna ũrĩa mũnene mũno. Mũtumia ta rĩu ũngĩthiĩ ũcererwo handũ rĩngĩ mũikare thĩ, ta rĩu niĩ nona nĩ tũthiaga tũgacemania na Kamau Kang'ethe, tũgagĩikaranga tũkarangia. Kĩnũka ũrorio karĩ kũ kũu uma, coka kũu uma kwĩ maraya mau uma namo. Ũcio aranjĩra ta reke tũthome ũrĩa aigĩte atĩ niĩ wakwa aigaga atĩ nĩ ndĩrombana na ndĩ wa biacara, rĩu ndĩ mũnogu, rĩu mũndũ angĩthiĩ gũcemania na athuri arata ake. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno mũno mũno. Niĩ nĩ ngoragwo na ngurubu tũikaranagia nayo, tũmĩtaga Loving Sisters. Na Loving Sisters, aingĩ arĩa tũtwaranaga nao na nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria, they are single. No niĩ nĩ ndĩ na mũthuri, na atumia acio othe tũtwaranaga nao nĩ arata anene a mũthuri wakwa. Na tondũ nĩ waigua matirĩ na athuri na nĩ marĩ na ciana ng'ima, angĩbatara nĩ arenda gũthiĩ handũ harabatarania mũthuri, mathiaga na mũthuri ũcio wakwa. Ndũkũigua hena thireti. Tondũ nĩ ma ndarĩgĩthiĩ wiki. Na kũrĩa gũgũthio we nĩ ũyũ ũhoro wa ũthoni. Wendagwo gũikara thĩ nĩ athuri makĩaragia ti atumi. Ti atumia. Na mũtumia ũyũ ndarĩ na mũthuri, no mũhaka njĩtĩkĩre atĩ egũtwarwo nĩ mũthuri wakwa na ndĩmwĩhoke. Ũhoro wa kwĩhokana nĩguo ũraga thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ ti kuga atĩ mũtumia ũyũ ndoĩ mũthuri we nĩ mũbiacara, na ti kuga ndoĩ atĩ mũthuri ũyũ atwarithagia biacara ĩyo yake atĩa. Ũguo kũingĩ ona gũtonya maũndũ-inĩ ta maya mangĩnina kĩhiko rĩ, no kũrigwo kwĩna mũtumia, tondũ to mũhaka atukĩrĩrwo uge atĩ athire kũndũ kũna na kũna. Ĩĩ, thengiũ mũno Kamau director, Kamau Kevin director. Reke njũrie kĩũria gĩkĩ tondũ ndĩramenya mathaa nĩ moru. Njĩtagwo Ng'ania kuma Kĩrĩnyaga na hikĩte mwaka mũgima, no ndahikirio ndĩ na kana, no nĩ ndaigua nĩnogetio nĩ ũhiki ũyũ tondũ niĩ ndimwendete ona hanini. Ndahakire tondũ ndarĩ desperate na ndakoretwo ndĩ na kana. Rĩu kĩu nĩkĩo Thiĩ. Kĩu nĩkĩo kĩhiko kĩrĩa kĩna thĩna mũno, kũhika nĩ ũndũ wa harĩa uma, atĩ ũrageria kwĩhatũra. Ta rĩu airĩtu nĩ maugaga, "Ndahikire tondũ ndarĩ na nda ya mũndũ ũngĩ na ndiendaga gũthi kũrio gwitũ ndigwo ngũcokia One, atĩa. Ehe. Na ũrĩa ndarĩ na nda yake nĩ andegire, ũguo nĩkĩo gĩatũmire hike." Ũguo ti kũhika arĩ na bata nakuo. Nĩ ũru mũno kũingĩra ngari-inĩ ũtegũthiaga. Na andũ aya niĩ nĩ ndĩmeraga maita merĩ matatũ atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcirithĩrio, tondũ kĩhiko kĩragwo nĩ ũndũ mũtheru na ndũgakĩingĩre na itherũ. Angĩkorwo nĩ waingĩrire meciria-inĩ ma mwanake ũcio na nĩ agwĩtĩkĩrire atekũmaka we wahanaga atĩa, ũcoke rĩu nĩ wanjia gũthaka na mũtũrĩre wake, ũririkanage nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhanagĩria. Na no umagare wone thĩna mũingĩ gũkĩra ũcio. Wega nĩ ũthaithe Ngai agũteithie ũrĩa mũngĩikarania, tondũ nĩwe watuĩte matua marĩkũ. No tiga kuga atĩ ndũmwendete tondũ nĩ wathire kũrĩ we. Kama ujuriria gĩkĩroria atĩrĩrĩ, mzee wangu hataki, huanga hataki niguse simu yake, hata password sijui. Njũrĩria kĩu manjũrĩria tondũ mathaa nĩ mathira. Tũcokerie. Atĩ mũthuri wakwa ndarekaga ahutie thimũ yake, ona password ndiũĩ. Thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ thimũ rĩu thĩinĩ wa Aracirĩria mũciĩ. kama wone ũkĩmaka. Thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ thimũ thĩinĩ wa mũciĩ. No ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, mũngĩtĩkĩra kwambĩrĩria Kwambĩrĩria kĩhiko na kwanjia kũgĩtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndĩmeraga waiga mũthuri ũcio wega akene na iganĩre, atuĩkaga nginya ATM ĩtarĩ pini. Na nĩ mũiguaga mũndũ ũgwĩtwo mũtara akĩina rwĩmbo rũu atĩ ATM ona ti kĩndũ, tiga password ĩno arauga, no akwĩhokere maũndũ mangĩ na igũrũ rĩa password. Ũngĩona agĩkũhitha rĩ, nĩ rĩngĩ nĩ ta mũtumia ũcio ũrauga atĩ ona ũtukĩrĩirwo no ũrĩnegena. Rĩu wahota kũheo ũkore ũndũ ũngĩ na hatiuma ũndũ ũrehe kĩ thĩna ũguo na password ũrahithwo, tondũ ũrakinya harĩa mũthuri angĩkwĩho angĩkwĩhoka. Na andũ maheane thimũ tarĩu mũndũ agatiga thimũ yake o hau ũguo? Thimũ yatigwo, tiga kũhingũra. Okorwo ndũhetwo rũtha rũu, tiga gũkĩra harĩa ũtetĩkĩrĩ, tondũ magĩka ũhiki nyonaga nĩ gwĩtĩkĩrio etĩkagĩrio ahingũre igoti aikie certificate, no ndangĩrĩgutha na hinya. Harĩa ũtetĩkĩrĩtio kũhingũkĩrwo rĩ, tiga gũkĩra hau. Na mũici anga nĩwe wĩtigagĩra kũiywo? Mũno mũno mũno. Ũngĩona ũcio wĩna guoyo, ena kaũndũ. Thengiũ mũno, Madam Purity, nyina wa Mbũi. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa mataro maku. Mũndũ agĩkwenda agĩkuona kũ? Mũndũ angĩnyenda angĩnyona Gatanga. Hau ngwĩrire hetagwo Gĩacũki. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0714 228 057. Cokera rĩngĩ nĩgetha mũndũ amenyete wega. 0714 228 057. Thengiũ mũno. Ũcio nĩwe tuma nake mũthenya wa mũthĩ, mũtaramu witũ mũthenya wa mũthĩ. Tũgũthiĩ na mbere mũthenya wa Jumatatũ kũiga keheri-inĩ nĩgetha ũkoragwo wĩ wa kũramata mĩciĩ itũ, tondũ maũndũ marĩa tũragerera nĩ maũndũ maritũ mũno mũno. Nĩnjũĩ kama ũrathoma messages, nĩ ngũcithomaga, imwe nĩ irakũmakia. Ĩĩ, ngarigũka andũ makĩra mũtũrĩre ũhana. Kĩhiko nĩ kĩritũ mũno na kĩna na gĩtirĩ na cama. Nĩ tũkũgeria gũcaria tũngĩhota gũcokia gĩhiko gitũ harĩa kĩagĩrĩire. Tagwo Njoroge wa Gĩthĩnji cemania mũthenya wa rũciũ. Na ririkana, kahinda kanini kuma rĩu, Ndĩritũ wa Ihũra na mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga nĩ maraingĩra nĩgetha matũmenyithie maũndũ megiĩ ũhoro wa kwĩhĩtithio kwa mangavana kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo ti ta gũkũ kumagwo. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Asante. Haya, thank you.